Ũũ nĩguo gwatinda matũũra-inĩ ma Gĩthima Komo na Munyu wodi-inĩ ya Gatuanyaga kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũgĩcina taĩri ici barabara-inĩ na kũhanda mahũa, makĩmenereria gũthũka gwa bara ciao iria itigĩtwo ihana mũgũnda. Marĩ na matũkũya maingĩ ikaria maugĩte gũkũ gũtiraikarĩka amu ũkui ũkoretwo ũthararĩtio nĩ bara ici gũthũka, thĩna ũrĩa ũtigĩtie atwarithia ngari na nduthi magĩtara hathara nene. Cũku itirahurũka, tũtũraga ngaraji nginya rĩu tũthiaga nginya tũgakomba nginya ngaraji tũgakomba rĩu nginya tũtirathiĩ kũu tondũ tũkombete nginya tũkathĩnia nginya bundi. Hii gari wakati mvua ilianza pale, kuna kaziwenji pale chini, mwanzo ilipiga miguu mbili, ilikuwa ni mpya hiyo, ni 60,000. Trip ingine nikikuja ikafunja spring, main spring, hiyo ni 10K, ni mwezi moja hiyo. Alafu ukienda hii njia uwezi kosa gari kama 4 5 zimefunga barabara njia ya kupiga miguu, zingine rim. Geretie muno gukinyira ofici ici ciothe, gutire mundu urenda gutuigua, ni gugucanirio, gutire mundu umenyaga wira wake ni uriku. Wakinya he MCA ndaramenya wira wake ni uriku, MP ndoĩ bara ciake nĩ irĩkũ, governor ndoĩ bara ciake nĩ irĩkũ. Nĩ thĩna ũtigĩte atumia hatĩka-inĩ makĩria, amu aingĩ makoretwo makĩremwo gũthiĩ kũheo ciana na angĩ gũgĩkorwo ũgwati-inĩ wa kũherwo bara. Rũkũngũ matũũra-inĩ maya naruo rũgĩtiga mũingĩ kĩgerio-inĩ gĩa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Wa mbere ndũngĩtwara mwana e mũrwaru thibitarĩ, ithuĩ enyewe ona ũkĩtua kũgĩa mwana ithuĩ tũticiaraga rĩu, ithuĩ twatigie na thana nĩ tũkũhinga mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ wona wagĩtua wĩ mũritũ kuma Komo, ũngĩkĩra bara kuma Komo gũkinya gũkũ no ũciarĩire njĩra, kanyue rũkũngũ kahurũke ũguo. Koguo ithuĩ tũtitiaragĩra rĩu, ithuĩ tũtikoragwo na wĩra wa ciana. Tũtithuraga atongoria, tũthuraga ateti. No ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo. Ndirĩ mũteti na ndirĩ ndaingĩra siasa-inĩ, no nĩ ndurĩtwo ihinda rĩrĩ ngauga nginya wĩra ndigũthiĩ na ndigwĩka makwa nĩgetha njũke ndĩmamenyithie nĩ matũturĩte, na korwo gĩacokerwo thaa ici gĩthurano mamenye matingĩcoka itĩ-inĩ icio. Mũingĩ ũyũ worotete atongoria thirikari nene na ya matũũra nĩ kũmahe ciĩranĩro matahingagia, makĩĩhĩta gũthararia mĩhang'o ya woi wa igoti nginyagia makaya mao matuĩke ma kũiguĩka. Nĩ kuma thaa ici gũthiĩ na mbere gũtirĩ toro ekuoywo Gatuanyaga, akorwo nĩ mekuoya toro mathi makoere rami, ũguo nĩguo twauga. Tondũ wa mbere ĩkorwo gũkũ Gatuanyaga nĩ kũroywo toro nĩ tũcokerio kĩrĩa katiba ĩugĩte tũcokerio. Katiba nĩ yugĩte thĩinĩ wa itũũra kĩrĩa kĩrauma kuo nĩ tũbatiĩ gũcokerio 3% yakĩo. Ithuĩ tũraiga igoti ritũ rĩtiganwo narĩo na gũtirĩ ucuru ũkuoywo rĩngĩ Komo na Mũnyũ na Gatuanyaga. Kanjũ ĩinũkio ũguo ĩinũkĩte tũikare na bara tũkĩmenya ithuĩ gũtirĩ kĩndũ gitũ kĩonekaga. Morĩtie thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto kũmetĩka mbu na kũmathondekera bara ici iria maugĩte no ikorwo na ũguni mũnene wa gũkĩria wonjoria na kũgucia igithia. Mũingĩ wa gũkũ ugĩte ũgũthiĩ na mbere na gũthararia ũkui na mĩhang'o ĩngĩ nginyagia thirikari ĩigue kĩrĩro kĩao na kũmakĩra bara. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.